ndenda kunyitogeni thini wa tafarira ya ureri wa mwanya ani derefa waku uri kureto akenyitirira gifari ya gutwarithia thini wa tafarira ino jitagwo Njoki wa Maina muthenya umuthi ngureheire mugeni ari mudurume ureretwo ni single mother mudurume ureretwo ni single mother ni akuraga riu ni rwerugano tukumenya kana ni akuraga ta ciana iria ingi kana ta arume aria angi Thini wa studio shito tuina mugeni ugwitwo James Ndung'u na nuwe ugututwara thabari-ini yake ya gukura ari na mami na gacagaca-ini iyo no akorwo ni akurire ari na andu angi James karibu sana asante tukuri gwa Kio TV ngucokerie ngatho ni undu wa ugwitwo ugetikira guka tugayane rugano rwaku na mwiroreri witu kwina ciana ingi bado ciĩ single cireretwo ni single parent yeah either mami kana fafa na toko meciragia gutire hope ya gukura atuike mundu wa mwanya muturire-ini riu muthenya muthi ndenda tugaya rugano rwaku tumahe rugano rwaku nginya hari ukinyite okay ngwenda wambe urore kamera iria ugeithie mwiroreri witu umwire witagwo atia na kuri aria makuwi na ritwa ringi no umere nu niguo tuthi na mbere okay wi mwega mwiroreri wa Kio TV niĩ njĩtagwo James Ndung'u nyumĩte itũũra-inĩ rĩa Kamwangi Gatundu North na ndĩ mũini bado na arĩa majũĩ manjĩtaga shikishiki wĩini-inĩ na ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩ gũkũ gwa Kio TV kũgũrũ kwa mĩtambo-inĩ nĩ amu twĩna maingĩ ma kwaria James ngũĩ shikishiki rĩrĩa ũkũhũthĩra nga mũno ndĩrenda wambe ũtũtarĩrie rũgano rwaku rwa gũciarwo waciarĩrwo kũ na wekora moko-inĩ mau waciarwo okay niĩ ndaciarirwo mwena wa Kamwangi handũ hetagwo Mũkũyũ-inĩ na kũu nĩkuo ndekorire kũu nĩkuo ndakũra ngĩmenyaga wega na kũu nĩkuo nĩ mũciĩ kũu nĩkuo mũciĩ na ndaciarwo ndekorire moko-inĩ ma cũcũ rĩu cũcũ nĩwe ũnderete tondũ rĩu rĩrĩa ndaciarwo ndĩ iki ndatirwo ndĩ mũnini nĩ my mom kũu ndatigwo ndĩ mũnini my mom agĩthiĩ wĩra rĩu twatigirwo kũu na cũcũ na guka na ciana iria ingĩ wekora we ũgĩkũra wekora moko-inĩ ma cũcũ ya ndekora moko-inĩ ma cũcũ cũcũ ndakwĩra ndoragia cũcũ mamwanyue kũ wĩ mũnini nĩ hinya mũno gũtaũkwo kana ona ndwenda bata we wĩ sawa okay tarĩu mũkĩrerwo mwĩna ciana nyingĩ rĩ mwerwo mwĩ ciana nyingĩ he handũ hamwe ũriganagĩrwo tondũ ũraigua magĩtana mamu rĩu niĩ ndekorire nginya ngĩta cũcũ mamu ona then ngĩkora ngĩta my mamu ngĩmwĩta rĩtwa rĩake koguo ndacokire kũmenya nĩ my mamu after gũikara ya mamu akũgĩa akũrera hanini wĩ mwana acoka auma na tũtue agũthiĩ gũcaria mĩaramano tondũ tũtiũĩ athiĩ gũcaria mĩaramano wekorwo ũgĩkũra na ciana cia mami kana nĩcio ũragweta hau waiguaga atĩa wĩ gatagatĩ wa ciana ici ingĩ okay ndĩ gatagatĩ ga ciana icio ingĩ niĩ ndaiguaga o ndĩ sawa ndaiguaga o tu ndĩta mwana ndĩhana o tao tondũ rĩu wĩ gacagaca-inĩ ĩyo rĩ wĩ ũthianagia nao tondũ harĩ ona arĩa akũrũ gũkĩra arĩa rĩu manyonagia bado ndĩrĩ wa bamĩrĩ ĩyo ya makũiyũkĩtie no rĩu he handũ hamwe thĩ rĩu hathire ngĩcoka ngĩmenya kumbe ũti my mom tondũ rĩu nĩ ũkumĩra na kũu kana wathiĩ thukuru rĩngĩ wathiĩ gũthaka ũkaigua ciana ingĩ cigĩkwĩra we nĩ wamenya we ndũrĩ wa gũkũ rĩu icio hau nĩ hakorirwo ningĩ hakorwo na thĩna ũrĩa mũingĩ mũno rĩu nĩho wamenyera rĩu nĩho ndamenyera ndwendire kũmenya ũrerwo ndũrĩ wa gũkũ nĩkĩ rĩu njikarĩte ũguo rĩ
ndathia ndendire kumenya ndero ndire waku niki tondu runona na tugithaka na ciana cia muci na cia jiraga we nduri wa guku ru niki ndikaraga thi ngeco kidire wa guku atia na ndire ndacia ro ndekora guku marauga ndire wa guku atia si tugithaka na ciana ringi wa ukithaka ogu he ari bathia mukagutha ukagwa kana mwana akagukagwa akaiguga we nduri wa guku we ruri ndikaraga thi hau niho ndambirie kwiuria ciuria atiriri ini kidero ndire wa guku na ni ndekorire guku riu ni ndendire kwenjera undu ucio muno ngiamba ngithiĩ riu cucu ni ahithaga muno ndendaga menye ndire wa kũu no njikarĩte ũguo rĩ my mam ni acokire riu rĩmwe akiũka agoka gĩcagi akanjĩraga niĩ nĩ niĩ mami wanyu riu kĩndũ kĩa mbere nginya kwamba gwĩtĩkia nĩyua mam nĩ hinya kwarĩ hinya no nĩ hakinyire handũ ngĩ accept na ngĩĩtĩkia tondũ gũtiarĩ ũndũ ũngĩ na nĩ ma nĩ ma nĩ ndona rugaha ndirĩ wa gũkũ tondũ hau noho twambire tũgĩthiĩ ningĩ tũkĩambia kũrĩhanĩria na ciana iria ingĩ ona rĩu rĩ wetha cũcũ mam nĩ gwĩtĩkĩtĩkaga ona ũmũthĩ ndĩmwĩtaga mam Mami nioka ye hau no mwite mam tondu wa riri wakura wana aretwo mam na yo noguo kumwita mami nioka ni akura niwe mamu wanyu mutiambire ku gutwarana okay ni hari hinda iritu ni muno kwitikira na gwitikira tondu rona riu oka okathi kuigire agacoka Nairobi ru ona ndumuhunitie othio ndu yuri ana ona nari wi munini koguo gutinda nyumba ni hinya ko ringi ni oka na ni oka na kakuo keru koguo riu no nginya wikire nigetha pasaru wambe uthi watambro na kucha koguo guikara na ngethi uguo ati twarie yari hinda iritu muno in fact wokire kwari na my mom wega 2007 nene hindi owari hindi yori hindi yo ndari kiti kirazit wi mugima ndi mugima riria muraria na mami riu wega connection korea riu hindi yo niguo tuikara thi twaria nake waingira thukuru no wathiĩ mwina ciana iria ingĩ kũu ũkaigua mũndũ agĩtinda akĩgana aciari ake mami baba ũguo weri waikaraga na atĩa niĩ kwaca hau nĩ handitũhagĩra mũno tondũ first thing nĩ igua cũcũ ĩna ciana ingĩ rĩu challenge ĩrĩa yarĩ yakwa nyingĩ yarĩ kamũira rĩu ningĩ ahete andũ irio rĩ niĩ nĩ ndarĩ wa mũico nona nĩ niĩ ndarĩ wa mũico rĩu waikaraga ta ũretigĩra tondũ the time wamenya ti kwanyu kabona rĩrĩa itamenyete ti gwitũ no rĩu nĩ ndamenya ti gwitũ koguo rĩu nĩ ta ndĩretigĩra kira kĩndũ ngĩthiĩ gwĩka ũngetigĩra ngĩthiĩ gwĩka ũngetigĩra ndathiĩ thukuru rĩ nĩ ũkuona mwana nĩ oka akwĩra mimi hĩ kĩndũ gĩkĩ rĩngĩ mũingatĩrwo kĩruta pen agathiĩ agoka na pena ndagĩrwo nĩ baba ndagĩrwo nĩ mamu karigagwo ti ma kwĩna kwĩ andũ metagwo mamu na baba niĩ ndirĩ kĩu nĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩoka akiri-inĩ atĩ mamu na dada rĩu ndacokire kwĩĩtĩkĩra thutha na hĩndĩ ĩyo marauga ũguo we wekaga atĩa reke njuge niĩ no kũiganĩra ũgũgĩka atĩa no rĩu he kĩndũ nakĩo ngai ekagĩra thĩinĩ wa mũndũ favor ya ngai yanyambirie ndĩrĩ o mwana ĩyo nĩyo ĩndũrĩtie rĩu nĩ wakoraga mwarimũ ciana cingatĩrwo pen mwarimũ akuma na kũu agoka akanengera ta ici igĩrĩ kana mwana akauma na kũu akaigua akerwo nĩ rĩa mbio ndĩrerirwo ngũrehere ici nĩ mamu rĩu ndatũrĩte ũguo okorwo nĩ mabuku to ndirĩ wa kũngũrĩra ndirĩ niĩ no ndekora ndĩ na mabuku maingĩ mũno in fact handũ hakinyire rĩu nginya maũndũ mothe ma thukuru nĩ ndaroraga na ngiuga ũguo andũ a mũkũ-inĩ nĩ moĩ andũ a mũkũ-inĩ nĩ moĩ na hau nĩho nginya head teacher augaga rĩu kijana okorwo ndagatuĩka mũteti nĩ atuĩka mũhunjia okorwo ndagatuĩka mũhunjia ena kĩndũ kĩrĩa tũtarĩ ona ithuĩ tũramenya
Riu ndari agira bahati hau fiveve ya ngai ni andongoragia ona muthi no indongoragia eh oh hau ukirerwo ri we munini ri no onaga ngurani ya gukura gwaku na gukura gwa ciana iria cina ciari o nyumba ya tereku hari na kindu kia mbere wambaga kwimena gia kiri ni ukoragwo na stress nyingi muno iya gatatu ni wiciragia muno tondu riria wathie waikara uguo wona kiratu ni gitarukire ukaigua mwana ni oka ni akwira gi kiratu iki ndareheirwo ni baba ndareheirwo ni mama waikara uguo sati ni itarukire riu nii ndaturaga mundu uria wagu wona mundu uria waikara tu maica ikare kwanza ni ndirikana ndari na karatu kangi kiratu kingi ndareheirwo ni mai mama kiari kia ngothi ndagikira hindi ya riua Ora ni kiara ni ki kalete oke ya kiara ni dia rio ya ka nyita no guo ru dere dia go to ru ni sinyita ni ka ni ya ni kanini adi gate ru da tu ra kana mai na karata di to ru kana kasuku to ru ni gata da ki ha ru na sati ayaya ni da ka gira sati ri wiria gu ka gi kira da ya e ka gira hede takiri wikatia riu ni wikire fura ni wikire sati dene gukira gwacoka riu kami gukami takin riu yakinyaga na ni kinya acoka riu wekira nona ni na guku iguru riu ikahana ta yacurite o kamuti-ini tondu no ngai no mwega ndakirairwo na thina ucio ona thina ari muingi fiu ndiretwo na thina no thina ini ucio ngai no eyonanirie ni ndana koma ngi ni ndana agagia kuria no na kuria uguo kahuta karigwo ngwika atia ri ni ndana thie nyumba ngakora kwina kamutu karia kanini ka ngano na tumaguta gutiri riu no na uria cabaci urugaga cabaci ngiona kamutu gaka ri mutu ni muingi no utire maguta ngwika atia ndoire maguta ndoire mutu uria ingiuma mikorogo mugwanja ngirua makorogo riu koguo ndari kuigira u kuigirira igacura ngaigira mwana uyu ungi riu ngauga ni wahia ngacoka ngekira mai ka cumbi ngai ngaria naguo ya koguo ni ngeire maundu maingi muturire-ini wa single mother kurerwo ni single mother na hindi o single mother uria akurera ona kindu gia ndari ho ona koguo we waikio nja yani ni worerera ni in fact ni njuga ni ndirere ndu ri hakinya ta handu tha ha urakora cucu ni akwamba ikirire aya ngi irio we wikirire uyu wa mwico ri ucio ni cucu mami ndari hakuhi ya riu ni wiki atia riu we ni we wimenye in fact ndari dikana ni thukuru nda he andu akwa au haito ri agaitu ni hakoo na mukawa riu koguo ndeka ithabu yakwa ni getha nyone laji na sapa koguo kamwiria airimu mathiite break ri ndathianga marugira cai riu nguthomithagi kirathi ni ni meguthomithagi no moka moka ni ndiramenderia ya lunch time riria mugoka maka laji kana breakfast riu ngatengera muno na wekaga uguo niguo at least nyone atiri muthenya ucio ri ni ndaria riu mwene mukawa njirite atiri ri nii ndihota gukuriha no gia kuria ndungiaga waruta wi riu nona koguo ndi thukuru ndina maundu maigana meri koguo ndataimaga ranjitigiti ndeka cigana ngora ngathiĩ ngathambia indo mukawa riu arimu makiingira na ndiramenderia ona uniform no ni mamenyaga niki ni atia ndireka tondu ndari mugi muno nani ni mamenyaga mwana u ndareka ni kwenda eka u ni getha one gia kuria arwa ciana iria ingi akona no ni ringi itararia akinya handu ni tai na uniform koguo maundu ni maingi fiu maria akoretwo ngereire hindi iyo urakura ri wi munini umenya riu hau ni ukukitwo ni maundu na ni uranyita uria kuhana no kinya handu ugakorwo utiganiirio gutiganiirio no nginya tuga rejection
Yeah, rejection kwanza hiyo ndio mingi. Rejection hiyo yale nyingi. Mhm. Todo kwanza ona wao manako gutire mundu ngegwitikia. Na muthiaga mwe group wio gatigwa gatagati. Todo ginya ndio mundu agutetera. Mhm. Kiundu nigioka nigiga gukuira hau gatagati todo gutire mundu urona ngira. Ru thina aku ni nyikare naguo. Mhm. Okuria gakumireri. Wathi handu ringi ona wathi ringi ona wire mundu ndi muhutu kindu kya bende guhinya muno gwitikia yani rejection ni yumaga mwana wa single mother na thutha muno o haria hothe wathi yeah niki we kiro we munini utari wariganirwo nginya umuthe nie kiria de kiro de munini ta idariganirwo ri no kindu kimwe tu kuingatwo gwa cucu kuigana atia ndi munini ciana icio cianeneha icio ingiri ci iguru ni ciri cianyingata cinyingatite maita matatu icio ni ciana cia mami iya nyingatitwo maita matatu juzi niguo ndiraingatirwo kiama no cio iya ndi 25 last year riu hau niho ndaingatiirwo na ngeingatwo me serious muno to mabire kunyingata ndi 25 magicoka magiikara ngiugane sati gwitu na ngĩũka na niĩ ngĩiganĩra tondũ nĩ ndakĩmenyeire maica ma Nairobi no January 26 makĩingata mathĩ makĩingata maĩ mamu yeah, tondũ maĩ mamu nĩ hĩndĩ korona yoka rĩ he wĩra ndamũigĩire mbakasi korona yoka rĩ ũgĩthira agĩcoka gĩcagi rĩu nĩwona acoka gĩcagi hau nĩho maonire chance ya gũtũingata na gũtũhũra ta tũhe karũgano kanini ka hau wĩ mũnini nĩ waingatwo rĩ gwathiaga atĩa gwathiaga atĩ rĩrĩ ta rĩu gũkaigĩte wĩra ha Zimmerman koguo ma cũcũ nĩokaga gũkũ Zimmerman kwĩguka koguo the time moka twatigagwo na ciana iria ingĩ rĩu ciana iria ingĩ rĩ hau nĩho ndamenyeire mandirĩ wakũ tondũ rĩu nĩwona ciana o ciana we rĩu ũrĩa mũkũrũ ũrĩa ũrũmĩrĩire rĩu niĩ njikarĩte ũguo no nĩmanjĩra we gũthiĩ kwĩ mamu wanyu Nairobi ĩ nĩwona mamu wanyu nĩ aumire gũkorwo gĩthiĩ Nairobi ũgũbuata mamu wanyu rĩu ndĩhakanya handũ rĩu nginya ngiuma gĩcagi niĩ nĩ kũra ndorire tondũ nĩmanyingata ndirĩ gwa gũthiĩ nĩ kũra ndorire cũcũ hĩndĩ yaku cũcũ arĩ gũkũ Zima o rĩu mwatigwo mwĩ ciana theri na rĩu nĩ cinenehire nĩ andũ angĩ nĩ anene rĩu nĩ andũ mũki nĩ airĩtu anene anake anene ya rĩu uma mũciĩ wa thikũ niĩ ngĩoya ngari ndiame yakũ rĩa ndĩrathiĩ ya ngĩoya ngari nĩ kũra ndorire tondũ rĩu nginya irio nĩ ndaumwo ndaumwo kũu yani ndiraheo thayũ o ndaria ngerwo gũthiĩ kwĩ mamu wanyu rĩu hakinyi handũ na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ kũu njĩra kwa mami rĩ reke thiĩ Nairobi ĩyo ĩĩ reke thiĩ ai niĩ no karatathi noguo ndoire ngĩkĩra karatathi kamanyore na hĩndĩ ĩyo ũraiguo ndĩrathiĩ na kĩratũ kĩrĩa tũthiaga na maĩ nakĩo thiaga nguĩte maĩ nguĩte maĩ no nguĩte maĩ ĩĩ niĩ ndathiĩ ndoya ciringi 70 cia sister ya mathĩ ngĩoya ngari ngĩrĩha kuma gwitũ nginya kĩrĩa rĩ ngĩrĩhio ciringi to nĩ tene ciarĩ ngĩrĩhio ciringi 40 rĩu ndakinya Thĩka rĩ ndioĩ Thĩka mũndũ ndaikarĩte ũguo ngĩiguo ngari yanĩra Nairobi rĩu nĩ ngari nĩ Nissan niĩ ndoire ndaingĩririo ĩyo ndaingĩra ĩyo rĩ ndarĩ na ciringi kĩanga 50 ngĩmanengera rĩu kinya gĩthũra-inĩ ho manjĩire atĩrĩrĩ mbeca yakwa imeishia hapa rĩu nĩwona kuma gĩthũra-i ndiũĩ kũrĩa ndĩrathiĩ in fact ndiũĩ kũrĩa ndĩrathiĩ tondũ niĩ ngĩthiĩ maĩ mamu ikaraga banga-inĩ koguo ikara banga-inĩ rĩ niĩ ndonete betũrũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ rĩ nĩ ya Shell koguo ndĩ 45 rĩ ndĩ 45 stage harĩa ndaigĩrwo rĩ ndarora ũguo ndona arabu nĩ ndekĩte ithabu nĩ handũ twathiĩ tũgĩkĩambata tũgĩikũrũka na tũkĩambata rĩu niĩ ndĩ 45 rĩ ngĩona mũikũrũko
Yuga nona haria ni ho faga ini. Guka do kire ginya ro esab. Kukoro ra shero iria dama kite na faga ini ri hatire. Giwa tire ri haria betare ke do ri u dathiri uguo. Ri u dakinya haria also pri giri guwa tire ri. Tuti kuri ya dirathi guika athia. No tondu ni ndokite zima ri mweri. Giwa tire ri gurora ngarire yandikitwo 44. Na tondu 44 ni naguku ri. Idona ya batete ogwe gutengera ni na ihenya gutengera ihenya tondu ni njo ya thi town tondu na 44 na guku koguo kuri ukowe thiete ari ni Nairobi uguo niguo ndekire ngari yugi ukai yandikitwo 44 zima man na anige tengera riu ni ngwe tengera gukiranga ikindiga no ya ndiga ri ni anyoniria tiriri kuri andirathi undakinya ri afanga ini ni hondonire akane ndakinya we Gigira gikora ni ndakinya. Mhm. Ugwo ni gwa ndaikire Nairobi. Ni afuata gari irathie Nairobi. Ehi ni akinyire. James. Eh. Wafuata gari. Yadikito 44. Eh. Iwamenye thiete Nairobi. Eh. Ni wakinyire kuri wenda guthi. Ni ni ndakinya fagaine. Mhm. Ndakinya fagaine ri. Ri ngirigwo ngiambagi changanyikiro cero imwe no ri. Tonona ni ndamakite tortukite na utuku. Na my mom muthenya umwe riu ngirigwo tiriri cero ni mwaruri ngiuga ngwingira na njira ino ngai ri mwega haria ndathire kumirira ri kumbe no hau mbere ngirakinya hau he handu hakagwo iti ngikorwo ni kuhinga marahinga kimera ukipitiri ngugagira njira ino ri uguo hindi iyo ndi na nguo na karatathi wagira njira ino ri ukumira ngijira ino ri irathie estate ina nguga riu nie ngiingira ndaingira ri ongitia ndathire kumenya kuingirana nayo ri ndacemanirie na murango wa kuria maima maikaraga na akiari wira ndaingira ari ndari kuari wira koguo ndaingirire nyumba next iria yari na arata ake we akinya ri akirwo hena mwanake wi guku wi riu no uke umwone i agiuka akiona ni nie kuma ni hau niho twambiirie guikara na maima Wathie wakora mamu wanyu ahana atia eiganitie kana wamukora ahana atia okay my mamu hindi iyo ari na ni ari wira mukawa andwetwo grogon koguo tuge mieri itatu ya mbere gutiari na thina ni tuikarite wega mieri iyo itatu hindi iyo ni rikitie thukuru hindi iyo ndirikitie no ndicoka Wathi kwa mamu wanyu ria mbere wina miaka igana. Ndirathi ndathire ndina miaka Kana wikira ya thikiriku. Hindi iyo ngithi ndarenga classify. Ya. Ni wamumirira. Mamu wanyu akuoire ate. Ni akuona hau. Kindu kia mbere ni kumaka. Tondu ndarehwo nu. Nyumite ku. Ona uria hana. Ona yo ngireherwo mwana no hana uguo ri ugia bakura na nguo na karatathi kiratu ndirenda kwamba kuruta tondu ni wakimea ni kia ngothi koguo ingigiria ukiruta uguo na niguo kwina riua ingikaika no muthamie riu ni agiukire na ngimwerethera na tukiaria twaria niguo riu twaikarire thi akijuria riu maundu mahana atia Ningi mwera riu nie ri gicagi kuria kuhana ri no mathina matheri na nie kuria ri ndero ti gwitu riu nie ndoka gukinyira ma ndoka amenye we mami dil nie kiria kia ndehaga ndoka kuria we nwe mami kana kuria ndeigwa ti gwitu we nwoka wanjira no na riu au akris ka basikari ngari riu kiuria kiuri kio gia kuruta Ya tondu wathie theka. Gathi theka. Woka Nairobi kuria mamu wanyu nie ndeu. Ii, ndokite kumuri ndeu. Tondu nigo kuria gicagi ngerwo ti gwitu. Nie ndirona mutumia no gakanje atiriri nie ri ndi mamu wanyu. Na ndiramwa na thiku cigana. Agathi. Agathi. Ru, ndari na ũndũ ndakoretwo ngĩgerera kaũndũ keho karitũ na ndĩrĩ o mwana no tondũ ciana nĩ cia gũthaka rĩ no njikarĩte ũũ ndarĩkia gũthaka ngĩthikĩra nĩ ũngĩakorire tũgĩthaka thakĩte rĩ kĩũndũ kĩa gĩkanyita ngaikara thĩ ngambi kũrĩra
ungia Julie niki ngakwira asa no thini wako ndire guthika atiriri he undu iho itari ndiramenya ni uriku ru muthenyo cio niguo ndaugire ngwenda guthikumenya niguo ndagiukire guko akinjira ya nie ndi mamwanyu na ndia utigire nayo ru tukiambiriria rugendo hau akinjira ndia utigire ni uru ni mathina maria mariku na ndingia guteire kiria ndekire ri ndonire handu hao nio nigikua ri ni njukenje njukenje ve rua tristi kia bia gucoko ri rua kwira oguo ri weciririe atia we rĩu rĩ ni kuma ndĩ mwana menyete gwĩtĩkĩra maũndũ mothe nĩ ndĩĩtĩkagĩra o situation ĩrĩa ngoragwo tondũ maũndũ marĩa maingĩ maritũ nĩ marĩa ngereire ndĩ mũnini rĩu ona thaa ici gũtirĩ ũndũ ona ũmwe makagi tondũ ũnyitĩtwo kaingatwo na wĩ mwana rĩ nĩ ndanakoma nja ndanakoma kwa ngũkũ ndanaingatwo ningatĩtwo nĩ andũ ao ningatĩtwo nĩ guka ngai guthakiaga kia ngũkũ na gũgakĩa kai koguo kũrerwo wĩ mwana wa single mother nĩ kũritwo tondũ nduonaga mũndũ ũngĩkaĩra nduonaga mũndũ ũngĩkũthikĩrĩria nduonaga mũndũ ũngĩhingũrĩra ngoro niĩ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ maũndũ maingĩ ngoro ithĩte ngoro-inĩ yakwa tondũ no mwana agĩkũra rĩ especially mwana wa mũndũrũme nĩ abataraga gũkorwo na baba hau kana mũndũ ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa baba mwena-inĩ waku we waiguaga atĩa maũndũ mau nĩ maritũ na ũndũ ũcio nĩ mũritũ na waritũhĩra haha atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtĩkagĩra mwana wa single mother gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wetĩke woikara thĩ ũguo akenda gũthikĩrĩria mwana wa single mother mwana wa single mother andũ mamwendaga rĩrĩa arĩkia kũhũrana na maũndũ mau mothe atuĩka kĩndũ no rĩrĩa arabatara mũndũ ndamuonaga na ngĩkwĩra ũguo nĩ ũndũ niĩ ngereire rĩrĩa niĩ ndabataraga mũndũ ngũhingũrĩra ngoro yakwa ndĩmwĩre ndĩhage hano thaa ici kwĩna nginya thiri ingĩ cikoragwo ngoro-inĩ yakwa itarĩ ndona mũndũ wa kwĩra no njĩrire ngai rĩu harĩa mwana wa single mother kĩrĩekaga nĩ arĩragĩra ngai mũno niĩ ndĩ mũhoi mũno ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ tondũ ũrakĩra rĩu ndwĩyũraga niĩ nĩ ndĩgereti kwĩyũraga in fact karema ndĩyũragĩte maita matatũ ngĩaga gũkua gĩtũmi kĩnene rĩu nĩ wambe aigua kĩndũ kĩa gĩtũmi kĩnene kĩndũ kĩa mbere nĩwona waingatwo kwanyu ndũrĩ gwa gũthiĩ ngĩona handũ gũtuĩka street boy rĩ ndĩrĩke ndĩrĩkĩrie niĩ ndanaingĩra in fact the drugs niĩ ndanekora in deep drugs ndanekora ndĩ thĩinĩ wa maũndũ maingĩ mũno ma drugs tondũ ndũrĩ na mũndũ then mwana wa single mother kĩrĩekaga rĩ ũngĩaga kwĩmenya na ihenya rĩ nĩ mũtũrĩre waku nĩ ũraga tondũ nake ngoma akoragwo wetereire ũguo ũterethe hanini rĩu arĩa ndakorire ingĩhingũrĩra ngoro rĩ nĩ andũ mahũthagĩra drugs ngĩingĩra ndoka Nairobi rĩu ndaingĩrire nĩ ndambirie kũingĩra maũndũ-inĩ ma ndawa kĩ ngĩingĩra njohi-inĩ no niĩ nĩ ndaikaraga thĩ ngona haha ti hondi haha ti ngai no aikaraga akĩningaringaga ũguo akĩnjĩra ndigwĩtĩte haha tondũ rĩu ũrĩa ũngĩ ũrakwo understand nĩ mũrebi na nĩgetha mũiguane nake rĩ no nginya ũtuĩke mũrebi koguo nĩ ndathire kĩndũ mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ndĩrigĩtwo kwĩrigwo wega biũ rĩu hau gatagatĩ-inĩ nĩho ndegeragia kwĩyũraga nĩ ndanekora nginya ndarĩki kũnyua ngĩkora ngathiĩ ngari ya borithi ngona ti ta ngari ya borithi ngakoma hau ĩna nge andũ maumĩte kuoya ũguo maumaga kuoya mbia makĩingĩra ngari ya GK na ngari ĩkĩrurumio rĩu niĩ ngomete kĩkũgũrũ-inĩ mũtumia ndiũĩ mwena yake ndiũĩ kana nĩ ngai wakĩmwarĩ akiuga aume he kĩndũ acokagia kuma ũguo yacemanirie na kũgũrũ gwakwa hau nĩho angucirie gĩkĩ kĩngĩ niĩ ndĩgathiĩ kwĩgũthiĩ nginya ngari ĩgathiĩ mũkĩra
Karema. Eh. Ni get kunywa dawa. Ona mama mnio hiyo. Ona nani omaya kama tubi. Eh. Kazindikana. Kazindikana. Ndio unao daso kile gibatrili. Maudu ma dira jikite ri oko dina ko maudu ini mau matatu ri gaya na gitu migi akwa gigel na badu dari omu hono kuno dadi akan ida no dadi akan itu tiru mudu geni ada start to duki na ni kumate ne dinya leti oteru nyona ida igio kagure we dina dina muni kara muno kwa ni aero adira ugati kuku kumate ne ni di gole to di muteru ona ria dadi akaku ona ria dai gire tatu drugs duki ogure ndiri lau dagira drugs Toda tura de mutel. Oko odu ode, luona nua di oko na aduigi. Aduigi mudure, mona kiro dera ai. Ah, kogo ona, yoni wakora ole de. Odure nua to maginya adu magusiri, ugusiri adu. Nona akinyi na adu giwa tiri, maisa mati mako. Ni de iwo kanida. De iwo Maudu ini mau gay, nani deh ini aku ada nau gay, todu ona deko, gaya kalau kagak hawa mono, naga hujir ya teranyuan nau, kamu hujir ya, maka hono kamu kadi ya, gue, hono kamu kadi aku, ni, kayak juga, nau tikueda, ni depression ni yani wa dia ni ya ni mesiria maingi na rejection nuka ligo hukwariria u kogu ne akinya ndugira ngai ni ngai wajejeri maisa wajejeri muturire ni no gwika thia dikauma ja ini siaku tukemeka dir na ngai kijana ai nona mudhe ya ndaugire ugo dia sokire kira furenge na dia ki rukuma ni hau na dia kuro horo wa 2008 Dukumani hau daigire ni ho dabirie kwimenya no nyine hau ni ho dabirie kwimenya tondu no twaikara na mai mamuri na twina mathina he andu twaikaraga nyumba ikihia mai mamu ndari wira tugithamira kou tugithie ruiru tugikombora kanyumba tugio kanyumba kana gasto nuka kwaca kau gasto ka ruiru ri ni fani tondu ni mutigi ndugiganirire wi mugima Nari umuri yari, turi yari, ruri, me gasto kumite haginya ha, ko wuri umano ginya kome, dini, dago kowe dini, dago kowe kowe ja, karo kowe ti wuri gi kome, ji kari te, no ji gi yama guru gi kere ro di koi, ko wuri, nema wudu mari mari tumuno, wana wasi gumala, tigo gaya mui gwere yela, Kona mudu gi wako mui wira ta. No age menya ni asoka ago tui ka kie du kie ka tui re ini. To du ni re de menyi re ge menya no nyine. Ili ono go na yo ma udu ma kwa ma bilie kwa gira. Hau re uneo dai gire studio re abere ne di tika naga ni re jike te kos ya hairdressing. Adi beauty therapy. Wiro re dari hiro dari ki dari hiro gri datu. Dari ho giri datu, isu ni sudah di nasio studio. Gira gai oko nu aki jira aje jeli. Nah itu kekaru dema odo ma aku. Aduh tua tua, ni gua di mana gak hinya. Gimana oko raji kira orang di gue ka. Gira studio, gira taruh baru aku orang beli itu 2008. Dari gira studio ni, dari taruh baru. My mom ni ane support tiri mono. Jago ni mau gua na fio nama. Ya lu ni tu, ni dona lu tiri mono doge. No mama. Tadu orang dah di ruko orang doka, nih dofi dah di ruko kali. Mudulanya melia no my mom. No my mom gona gabia ri kuona atiri mudu ni arabia kugusi na riri na kunyumiriria na gutiri kindu kingi nduri mudu ramuturire ta mudu ramuhe encouragement mudu ramumiriria na kumwira you can make it rugitiga kuona riri maundu ma kuria ndaumire ni ndi mudu ndiganagiro na henya muno to ndi ndakuiga ona thaici ti ndakuiga maundu akirini todu jiwa maundu mothe mekaga ni undu wa ngai Rege igi magi aje te kire korea, ginya wini ne wa kwa digiri haudi, korea gua de gaya doa rete digiri hahadi, kogo daire rama udoma umo de ri, ni de rege gai gi kio gui, kenyo nietu ka udu kamu etu, kaka tuinawe,
Nau niho riu ndahire rwimbo rwa mbere. Ngithie ngeina. Ndaina rwimbo rwa 2008. Rwimbo rwa daru dame ngimenye rukiambia guthakwo hani. Riu ndathia tukuruseidi. Tukuruseidi to nurutwo ndathire ngimenyaga na andu ma presenter ki ngimenya kumbe no ngerega ciraga kana ndeithike. No di no jikare kwa ngai yani ngiambia kumenya ati nginya ngai muno na ngiambia kumenya kumbe ndauga ndina thina he ukinake wina thina uria mwingi munene to no ndauga ndina thina ni guciarwo ndi iki na guciarwo ni itari na baba no ndathi ndathikiria nginake akanjira ona ni aciari akwa ri gatiri ugakora atiriri nawe ri at least wina muciari umwe waje kuingirana na andu ni ndambi kuingirana na andu ni ndambi kuriganirwo ni maundu na ndambia kuigua andu aingi riu maundu riu nwa miataru ndari gicagi ndionaga mundu ati gukuo ndijira maundu ta mau no nwathia he muhunjia gakwira atiriri wi uratinda ukiuga uguo niĩ ndirĩ baba ndirĩ ũgathiĩ ũkaigua na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrakwĩra rĩ ena V8 koguo rĩu hau ngĩambia kũhingũra akiri ngĩambia kuga atĩrĩrĩ aya kumbe wee ndũrĩ baba na ndũrĩ mami na ndũrĩ na mami wanyu na wĩna V8 na wĩna nĩ ũikarĩte maica mega koguo na niĩ ingĩĩtĩkĩra ingĩgĩa na roho wa kwĩĩtĩkĩra maũndũ maya no ndĩgwatĩre na njĩtĩkie ngai wakwa akĩnjĩra ĩni rĩu hau nĩho ndagereire akiri ciakwa ngĩcigarũra o rĩmwe gua na ngiuga rĩu nĩ ngwĩtua mũndũ na kumania hau ndetua ndeĩtĩkĩra tha icio no ngĩtinda ũkĩnuma ũkĩnjĩra anga ndĩ wacingũ matha ona ũtindagwo ũkĩaria in fact ona ũkũnjĩra ũguo nyandĩke rwĩmbo hwainĩ rĩu rĩ ũramenya ona niĩ nderetwo nĩ cũcũ aiya rĩu rĩ ĩharĩ ũndũ tweragwo atĩ ciana ireretwo nĩ cũcũ kana mũciari ũmwe cikoragwo itũnĩtio Ego gwatwekaga cikora gwitonetio gutire kindu ciyoe no kuna nio kama amuna kababa nire ke nguire ora indo icio adio ni indo todo ido do iwo darerero wesusu ne na ciana kenda me mamu no emukuru seka odubona that bonio at least yana ne ici ngene ciana turi arika atugitigana twatigana na mwaka ũmwe ũngĩokire mũciĩ ũngĩgwire nĩ gathukuru rĩu watũnĩrio kũ na marigũ na materere gũtuĩka ithuĩ nĩthuĩ twaheagwo iria ithuĩ nĩ thecete gĩa gĩthĩi watũnĩrio nũ na watũnio thaa cigana mwĩna kĩ iria rĩa kĩbaũ nĩ rĩgũgũtũnio na hĩndĩ ĩyo mũrĩ andũ meagwo ciana ikuĩ ciana kenda atarĩ kanyama yagũrwo kiro igĩrĩ tatarĩ kamwe gaikĩrio kũrĩa ĩni tarĩ kamwe gakanyitwo woga gaikio kũu rĩu ũrĩ iguaga mũnungo wa nyama tondũ mũkĩrĩ aingĩ rĩu we ũrĩkaga ũrĩkĩrĩa bahatika okorwo nĩ irio ũrarĩa ũcemana kawaru gaka ĩni rĩu watũnĩrio kũ ũka kwĩ mai mamu nake nĩ ũĩ thĩna wa rĩteraini kwaca nĩ niĩ aroria ndĩrakinya njũrĩtie wĩna 50 tũngĩgũra iria na nyuĩte gĩcagi nĩ mathĩna ĩni rĩu hakinya nĩ niĩ ndauma gĩcagi na nĩ niĩ gĩtonga kĩrĩa kĩnene mũtũrĩre wa mũndũ rĩ nĩ ũkoragwo na maũritũ maingĩ mũno no gacagaca-inĩ icio rĩ gũtiagaga mawega ũndũ mwega wanekĩka mũtũrĩre-inĩ waku ũgĩtũma ũriganĩrwo nĩ maũritũ marĩa wanagerera reke njuge niĩ kuma ndemenya rĩ niĩ ndemenyire wega 2008-2009 hau nĩho ndemenyeire atĩrĩrĩ ngai ena bata naniĩ na hau ndemenyeire ena bata naniĩ rĩrĩ ndaruta rwĩmbo rũrũ niĩ ndiamenyaga no nyine no nĩ ndandĩkire rwĩmbo he ibuku ndandĩkire rwĩmbo ndandĩka rĩ ndiamenya niĩ no nyine no ndakinya nĩ ndamenyire nĩ ndagĩire na ngoro ĩrĩa ya kwenda kũmenya tondũ ndirĩ na kĩndũ ndirĩ gwitũ gwa gũthiĩ tũtirĩ mbia ingĩthiĩ yunivasĩtĩ kana kũndũ kana nyandĩkithie mawĩra manene ndirĩ na mbaka kwĩ yothe ngwĩka atĩa rĩu yambindire njĩra ngai atĩrĩ ũkĩria kĩrĩa ũkĩhete thĩinĩ wakwa gĩkĩndongoragie
Nige dono goni gage teithi kari. Gikando gikaga teithi kiraha. Hau. Kigo kima kure mwana urereto ni singuma. Nikirigira mwana wa singuma thari. Nikindu kia mbere ni atiriri. Dak aume hemaine ya kuimena. Aume hemaine ya kuinyarara. Aume hemaine ya kuona kata ngihota. Tondu warikia kuma hemaine ya kuinyarara. Wiitikire. Kumania wiitikira riu nihotaga maisha magakorwo me mega. No komenya riu we na Ngai waku ni nyue mwiho. Niwe na Ngai waku wethage Ngai kaingi. Rucio rume baba wanyu, nuwe kila kindu, nuwe sister yaku, nuwe brother yaku. Na maundu maritũha ri. Mũndũ nĩ athiaga kwĩ mũtungatĩri wake. Tau niĩ nĩ maũndũ maritũha nĩ ndengagĩra kwĩ mũtungatĩri wakwa Jesus Wina Ministry ĩtagwo Bishop Edward Mwai. Bishop Edward Mwai nĩ arutĩte, baithi ona nĩwe warĩ wa mbere. Bishop Mwai nĩwe warĩ wa mbere kũnjĩra no nyine. Ndathiĩ ũguo rĩ, ndaririkana handũ ndathiĩte rĩ, niĩ ndathiaga kũina, ndainĩte gospel nyingĩ mũno. No da giuka ri ndathiĩte kũina nyimbo cia ndaci ndagwĩte niĩ gospel ndikũina rĩngĩ na ndatigana nacio tondũ ndĩrakĩina nyimbo rĩ citirahe kĩndũ ningiuga nguma ingĩre secular music mũthenya ũrĩa twabangĩte na mũini mũnene we twa secular tũitũkaine na tũgĩthiĩ tũkarĩha kira kĩndũ tũgathiĩ nginya studio gera geti ne akanitha wa Jesus Wina ngigwa tiri kwa Tuesday ngigwa tiri tarike nyingire I reke nyingire I hoere ya muiso ngigwa wege ngigwe wega nda ndathi akanitha ni getha ru hoere ya muiso gwege afio ru nie juge ru datga na gospel de na seki no thutha ine no okira no ki na gospel ru chikarite gite ine nguo mutungatiria jire na wina kio gia kuina akinegera microphone ngeina ndaina ri ndaina rwimbo rwitagwo shake shake tutiari record diaro kao de teru boru ngeina rwimbo rwitagwo shake shake kumania hau ri akinjira eda studio utakuwa mwibaji mkubwa sana duniani ngiriwa jira atia ni jikarete yoguo I ngihura thimu kwi producer mwiku ngi akinjira ati thiwo karucio ngithii ngi record rwimbo rwo kuruta rwimbo rũu rĩ nona o ũrĩa nderirwo rĩrĩa ndarutire rwimbo rũu ndaruta rwimbo rũu mũthenya ũyũ ũngĩ rũti handũ rũtathakagwo rũti handũ rũtathakagwo rwĩtagwo shake shake noguo nĩguo wahĩtirwo rĩtwa shake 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 ona ũngiuma gũkũ ũthiĩ ona Uganda noguo njĩtagwo tondũ rwimbo rũa wiki ya kerĩ rwĩmbo gũti handũ rũtarĩ na rũkumania hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu niĩ ndĩagĩra wĩini mwana wa single mother rĩu nĩ hotete kwĩrũgamia twĩna studio twĩna maproducer maku producer akwa twĩna studio ya music twĩkaga video shooting na nĩ hotete at least kũiga my mom at least maica mega ya rĩu ndararĩra nĩ ahotire kuma maica-inĩ marĩa mathĩna na niĩ ngĩbota kũngĩ afford Ngai akĩndeithia ngiuma thĩna-inĩ rĩu ngoretwo na mawĩra makwa na nĩ ngoretwo na maũndũ ndĩreka o ngĩthiaga kũina kũndũ na kũndũ Ngai he andũ itangĩrigana he hĩndĩ Ngai okire rita rĩa mbere ngĩndainĩire Uhuru 2013 ndaina rwĩmbo nĩguo ndaetirwo nyinire Uhuru ngĩona mũndũ wa single mother ndĩkacarani ngĩinĩra Uhuru president hau nĩho ningĩ ndagĩire mwĩhoko ũngĩ ndona ningĩ nĩ tũma hau tũkĩoya makĩnjoa ningĩ makĩndwara ofici president mwĩ nake haha rĩu rĩ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga nginya ndĩrĩ ona ũmũthĩ ũyũ juzi last year nĩ ngĩinĩra Ruto president ngĩona rĩu nĩho ngoretwo rĩu ngĩigĩra mwĩhoko kumbe Ngai no akũrute from nowhere tondũ nĩ andũ aingĩ athomu nĩ andũ aingĩ mena mbeca no he andũ aingĩ matarĩ makinya harĩa ndĩ ndakire harĩa Ngai anginyithĩtie ndĩ mwana wa single mother na ndigĩthomete mathomo manene nĩ gĩthũngũ no kĩgereire haha
gathiururuko ugo gacoka ngegamba ngeuria kiuria no ni hotaga taru juzi ona state house ni twari ku juzi ari ku ari last month ya undu othe riu ati event yothe ya thirikari no nginya at least wigwe ni deka atia no ni ngai tondu ni hari ngai andutite. In fact ni ona ngejigira oje uri ni ugukwa tha ici ni undu wa Jesu ni njura tondu ni ngai hari andutite ndingiona kindu kingi ona ngari cio kana broti kana nyumba icio ati andu magwaga si cia maana najua ni njui ngai ni agaruraga miturire ya mundu na mwana wa singo matha wa ihari ajari ngai wake ari ogiteini na ngai wake ndari amutiganiria ungitikira angitikira gufuata ikinya riria ngai arenda na etikire guigua mugambo wa ngai na etikire ngai hindi ciothe akorwo akimutongoria mwana ucio gutiri hindi oraga thina ukaga mwana ucio age kugera njira cia ngai tondu aga kugera njira icio cia ngai hau na hothi nake ngoma akorwo amwetereire amuthukangie tondu ngoma ni amenyaga ndari mundu ungi ndari mundu angithii kukaira athi kuri andu akaiga yani akohana mufira atinda agithiururukia uguo koguo ngiaga kumenya mwana cingu mathangiaga kumenya njira iria abatiĩ kugera oragira hau akaingira drugs akaingira njohi akaingira bangi no rĩmwe nĩ aiguaga atĩ ndathiĩ kũruta stress agakora kwaca nĩ hĩndĩ ĩkĩ irima rĩrĩa inene ndathiaga nĩ ũndũ wa depression nĩ ũrĩkũ kwa ngai gũtirĩ depression nĩ ikare kwa ngai na ikara kwa ngai maũndũ make nĩ mekwagĩrĩra na mahinge cekicĩki thengi mũna gũgwĩta ũgetĩkĩra gũka kũgayana rũgano rwaku hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ta ũrĩa waigua atĩ ciana iria cireretwo nĩ mũciari ũmwe ngai nĩ aciendete bata nĩ kũmenya thiri ya kũmenya atĩ no ngai ũngĩkaira akũigue tondũ mũciari waku ona single mother onake no aremwo nĩ gũgũteithĩrĩria no ngĩkaĩra ngai nĩ agũgũteithĩrĩria ngatho cia mwanya kũrĩ we watwĩrorera na ngehoka nĩ wathoma ũndũ.